Launching the BBI Task Force report. Makofi. O rĩrĩ Akenya mathiĩte na mbere gweterera na gĩthethũko kũrekererio kwa riboti ya mũthia ya BBI, mawoni ngũrani no marathiĩ na mbere kũrekererio nĩ atongoria kuma kũndũ gũtiganĩte. We have been accused as leaders of spreading corona. Kũringana na atongoria atumia nĩ meharĩirie gũkanyita mbaru riboti ĩno wona yarekererio mũingĩ-inĩ, ĩndĩ no mũhaka mabataro ma atumia mamũrĩkwo na njĩra ĩgwete na mũno mĩeke makĩria kũrĩ atumia, ũndũ ũmwe na gũkinyanĩrio kwa watho wa maiganania. Ũrĩa twĩrigĩrĩirie atĩ riboti ĩyo yauma nĩ gũkorwo na maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩmahoya mekĩre BBI-inĩ makoniĩ gender, maũndũ ma gender. Mwĩhoko witũ nĩ BBI nĩ addressete ũhoro ũcio. Ĩno ya haha igũrũ nĩ tũrenda kuona onaho atumia. Mĩeri ĩno ĩgĩũka thikũ ĩmwe tu thutha wa atongoria mwoho wa Tangatanga hamwe na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kwambĩka kambĩini ya kwagithia kĩene riboti ĩno, gũkũ makĩũria mũingĩ ũkamĩtũngia ũregani wona yarehwo kũrĩ o. Na no twende mũno mũno manyite mbaru anake, manyite mbaru people living with disability, atĩ onao rĩ mahote kuona nĩma twĩ thĩinĩ wa bũrũri ũmwe. Kĩrĩgĩrĩro riboti ĩno yauma nĩ gũkorwo na maũndũ marĩa mothe tũkoretwo tũkĩmahe nĩguo tũkĩmanyite mbaru na tũtware BBI ĩno mashinani. Nĩ twĩrutĩire gũkorwo tũkĩrũgama na BBI na tũgĩsupport BBI, na mũno mũno tũkĩrũgama nayo nĩ ũndũ wa ihoto cia atumia gũkorwo ciĩkĩrĩtwo mũtaratara-inĩ ũcio. No mwena-inĩ gwa watongoria mwoho wa Kieleweke makoretwo makiuha mũingĩ wa bũrũri gũkanyita mbaru riboti ĩno, kuona haha nĩho ũrũmwe wa bũrũri ũkarũma ona makĩria. Opportunity twikare thĩ twaranirie ta andũ a bũrũri, twĩrane atĩrĩ, niĩ ndathiĩ gũikia kura, ndarĩkia gũikia kura rĩ, no wĩra wakwa no ũthiragĩre hau, atĩ gũtuĩke atĩ ona ndingĩcagũra mũndũ acindwo gĩtĩ gĩa president, ndigũkorwo na guoya atĩ mũndũ ũcio ũngĩ wacagũrwo he handũ agĩikara thĩ, aikare thĩ athugunde kaũndũ gagatũma nyone ruo, kana gũtuĩke atĩ biacara ciakwa nĩ ikũhingwo, kana gũtuĩke atĩ kwĩna andũ magathiĩ maikare handũ matuĩke nĩ megũbanga mbara moke mahũre andũ matekĩirie mũnene ũcio ũracagũrwo kura. Ngeithi gatagatĩ ka mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩcio ciacũngĩrĩirie kũmbwo gwa kamĩtĩ andũ 14 ya kũmũrĩka maũndũ marĩa makoretwo magĩthĩnia bũrũri, na riboti yao ya mũthia nĩyo yetereirwo nĩ mũingĩ kuona yahota gũkahũthĩka ta ngari ya gũtwara Kenya ũcenjia-inĩ wa gatiba. Kana we ũfocusĩte na gĩthurano kĩu kĩngĩ karathi na twaraniria rungu rwa process ĩno ya BBI, nĩ tũkũrĩkanĩra gĩthurano gĩathira mĩaka 4.5 gũtigakorwo na mũndũ ũrathiũrũrũka agĩkaga ũteti, wambe ũrute wĩra ũrĩa ũraheirwo, either ũremwo kana Na rĩu no matukũ tu Akenya maratara riboti ĩno ĩkorwo ĩkĩnengerwo mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, na thutha mũtheri ĩtamanio mũingĩ-inĩ. Na ona thengia ya atĩ atongoria mĩahũ ngũrani nĩ makoretwo makĩrekereria mawoni megiĩ BBI, uma wa kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa riboti ĩno ũkamenyeka nĩ Akenya wona makinyĩrwo nĩyo.